ithuĩ Ngai nĩ atũteithĩtie no ndwĩtagwo genuinity na harĩ ũndũ ndagwetire kuma o kĩambĩrĩria-inĩ nĩ wega mũno Mr. Githĩnji nĩ ũndũ wa kũririkana harĩ ciugo ndagwetire ciĩgiĩ genuinity thĩinĩ wa mĩgũnda ũndũ ũrĩa tuonire wambĩte kwaga tũkĩambĩrĩria kambuni ĩno nĩ ũhoro wa genuinity tondũ ũgĩthiathia Mr. Githĩnji nĩ ũiguaga he mũndũ wendeirio rĩera he mũndũ wĩkĩtwo double allocation kwĩ mũndũ wendeirio buroti ya kerĩ gũkũ no agĩcoka akĩonio kũndũ kũngĩ macira nĩ maingĩ megiĩ ũhoro wa mĩgũnda rĩu ithuĩ ta Top Care nĩ tuonire atĩrĩrĩ na nĩ njuge nĩ Ngai wanjarĩirie ngĩigua atĩrĩrĩ andũ ake nĩ mathĩnĩkĩte na ngĩona atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩendia mũgũnda genuinely Mr. Githĩnji that's the question gũtirĩ mũndũ ũngĩendia mũgũnda genuinely hau nĩho twakamire hapo atĩrĩrĩ no ithuĩ no tũhote kwendia kĩ mũgũnda genuinely na to make profit ĩrĩa tũrenda kũ make